Njĩtagwo Bishop Stephen Thuo wa Exodus Faith Church, Zimmerman, Nairobi, Kenya. Na nĩ ngwenda mwĩroreri wakwa kwaria nawe na ciugo iria ngũkĩenda kwaria nawe mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ciugo cingĩteithia bamĩrĩ yaku, hihi ũngĩcikua na ũritũ, na nĩ njũĩ Ngai witũ ũrĩa ũtũraga muoyo nĩ egũkũrathima. Ngwenda kwaria kuma kũrĩ kiugo kĩa Ngai tondũ ndĩkĩrĩ ndungata ya Ngai, kuma ibuku-inĩ rĩa Kĩambĩrĩria 1:27 na 28. Hĩndĩ ĩrĩa Ngai ombire mũndũ na akĩona atĩ mũndũ ũcio nĩ agĩire kũmbwo, tondũ augire nĩ tũmbei mũndũ ũhana ta ithuĩ, na Ngai akĩmũmba. Na Ngai amũmba, he ciugo amwĩrire, na ciugo icio nĩcio ingĩenda kiugo kĩmwe gĩa icio, tondũ amwĩrire ciugo inya iria amwĩrire amũmba ũguo, he ciugo iria amwĩrire inya, na nĩgetha ũmũthĩ ngwarĩrie we kiugo kĩmwe kĩa icio inya. Amwĩrire atĩrĩrĩ, ũthiĩ ũgĩe maciaro, na gĩthũngũ ũtuĩke fruitful. Agĩcoka akĩmwĩra ũcoke ũthiĩ wongerereke, na gĩthũngũ ũ increase. Agĩcoka akĩmwĩra ũthiĩ ũkarĩmĩre kana ũcultivate, na gĩa kana akĩmwĩra ũthiĩ ũgathamake kana ũruru kana ũgĩe na dominion. Ciugo icio inya nĩcio Ngai omba mũndũ amwĩrire agĩe nacio na acibuatage. Na kiugo gatagatĩ-inĩ ga ciugo icio inya rĩ, tondũ ndĩrenda kwaria ũhoro wa bamĩrĩ kana kĩhiko, ngwenda kwaria ũhoro wa kiugo gĩkĩ gĩtagwo kũrĩmĩra. Mũndũ ũcio wombirwo nĩ Ngai erirwo ũndũ wa mbere ũgwĩka, ũthiĩ ũrĩmĩre. Na kĩhiko gĩothe, mũthuri ũyũ ũndorete thikĩrĩria, mũtumia ũyũ ũndorete thikĩrĩria, na nĩ njũĩ tondũ nĩ ũthikĩrĩirie, matũ maku Ngai nĩ amahingũrĩte, ona meciria maku reke Ngai amahingũre, wĩtĩkĩre ndungata ĩno ya Ngai ĩkwarĩrie. Kũrĩmĩra rĩ, nĩ kũrĩ na wariĩ mũnene mũno, na ndirenda kwaria ũhoro wa kũrĩmĩra mũgũnda, ndirenda kwaria ũhoro wa kũrĩmĩra gĩthaka, ndĩrenda kwaria ũhoro wa kũrĩmĩra mũciĩ, kũrĩmĩra bamĩrĩ yaku, kũrĩmĩra mũtumia waku, kũrĩmĩra mũthuri waku. Na mũthuri waku rĩ, ũcio wonaga ndangĩtuĩka kĩndũ kĩega hatangĩgĩa mũndũ wa kũrĩmĩra. Wendo ũcio Ngai amũheire nĩgetha wende mũthuri ũcio waku, ndũrĩ hingo wendo ũcio ũngĩgacĩra wĩ mũtumia ũterutĩire ũrĩmĩre. O ũguo noguo tawe mũthuri ũtangĩrutĩra ũrĩmĩre kĩrĩa Ngai akũheire, kĩndũ kĩu gũtirĩ hingo gĩkagĩra. Ũngĩhanda mbembe, ũngĩhanda mboco, no hande mĩmera yothe ĩhandagwo, wage kũrĩmĩra, na ngwĩrire kiugo gĩkĩ na gĩthũngũ nĩ gũ cultivate. Ũngĩaga kũrĩmĩra ndũkaneterere maciaro. Koguo kĩhiko gĩothe gĩtarĩmagĩrwo gĩtirĩ maciaro. No ũcio nĩguo wĩra ũrĩa twaheirwo ta bamĩrĩ, ũcio nĩguo wĩra ũrĩa waheirwo we mũthuri, nĩguo wĩra ũrĩa waheirwo we mũtumia, ũrĩmagĩre na ũrutage. Na koguo ngwenda kwaria maũndũ maigana ũna marĩa marĩmagĩrwo kĩhiko-inĩ. Mũtumia waku nĩ abataraga thayũ, mũthuri waku nĩ abataraga thayũ, na thayũ Ndĩrenda mũndũ wothe athikĩrĩrie. Kiugo kĩa Ngai kiugaga thayũ nĩ kũmathwo ũmathagwo. Kiugo kĩa Ngai kiugaga seek peace, kana nĩ tũmathie thayũ. Angĩkorwo wĩ wĩ mũthuri hau ũndorete, mũtumia ũndorete, Angĩkorwo we nĩ ũkwenda kũrĩmĩra bamĩrĩ yaku, menya ũrĩa ũkũrĩmĩra thayũ. Onongorwo mũthuri waku ahana ti wa thayũ, mũtumia waku ahana ti wa thayũ, ta menya ũrĩa ũkũrĩmĩra thayũ, tondũ wĩra ũcio nĩguo ũhetwo nĩ Ngai ũrute. Ũndũ wa kerĩ ũrĩa tũrĩmagĩra wĩtagwo wendo. Mũtumia waku ũkĩmũhikia, mũthuri waku ũkĩmũhikia, nĩ abataraga kĩndũ gĩtagwo wendo. Na wendo ndumaga oro ũguo matu-inĩ, wendo ndumaga oro ũguo na gũkũ thĩ, ndwenjagwo thĩ ta tĩri. Wendo nĩ kũrĩmĩrwo ũrĩmagĩrwo. Wendo ũngĩaga kũrĩmĩrwo nĩ kũũra ũraga, nĩ kũmererwo ũmeragĩrwo nĩ ria. Na ũndũ wa mbere ũhoro-inĩ wa wendo, mũndũ wothe ũkwenda kũrĩmĩra wendo nĩ aũrĩmĩre thaa ici kũrĩ mũthuri wake na kũrĩ mũtumia wake. Tondũ ongorwo ndũkũũrĩmĩra, wendo ũcio no ũkũũra, no ũkũũrĩrwo na no ũgũthirĩrwo. Reke ndĩkie na kiugo kĩa o gĩa kũrĩmĩra, gĩa kũrĩmĩra wendo kana bamĩrĩ yaku nĩ atĩrĩrĩ, we nĩwe ũngĩhumba mũtumia waku, nĩwe ũngĩhumba mũthuri waku. Na ndeto icio ciũkaga nĩ tondũ wa we kũhota kũrĩmĩra. Na koguo mũthikĩrĩria na mwĩroreri wakwa, nĩ ngwenda ũmenye mũthenya wa ũmũthĩ, kĩrĩa ũmũthĩ ũkũrĩmĩra nĩ ũkarĩra maciaro rũciũ. No waga kũrĩmĩra ndũkarĩra maciaro rũciũ. Nĩkĩ gĩtũmĩte andũ amwe anyu mũtirĩ na bamĩrĩ? Mũthuri ũyũ ũndorete nĩkĩ gĩtũmĩte mũtumia waku ndarĩ ho? Mũtumia ũyũ nĩkĩ mũthuri waku orĩte? Ta wĩcirie atĩrĩrĩ, kana nĩ warĩmĩire bamĩrĩ yaku? Cultivate the land, cultivate for the family. Ngai witũ akũrathime. Ũngĩenda kũnyita, namba ciakwa nĩ 0722 34 80 20, kana Facebook ũthiĩ kũrĩ Bishop Stephen Thuo. Ngai witũ akũrathime. Thengiũ mũno ũkĩrĩmĩra kĩhiko gĩaku. Thank you.